Tariki 21 wa kanana nĩrĩo mũcemanio wa anyiti itemi watabanĩirio kĩganda-inĩ gĩkĩ kĩa ũthĩi wa makorobia gĩa Pasi Oil and Orchards Limited mwena wa Gũthũrũ Kandara, ũkĩrehe hamwe ũrũgamĩrĩri wa kĩganda gĩkĩ, ndithi, mũmbunge wa Kandara Chege Njũgũna, rũhonge rwa kũrũmbũiya marĩa matũrigicĩirie NEMA, thirikari ya kaunti o hamwe na arĩmi arĩa marigicĩirie kĩganda gĩkĩ. Na haha NEMA, rũhonge rwa ũrĩmi na nginya rwa ũgima wa mwĩrĩ cikĩheo mweri ũmwe gũthũrima na kinyi makaya ma arĩmi na aikari arĩa marigicĩirie kĩganda kĩu. Na kũringana na ndithi wa Kandara nĩwe Peter Maina, gũkinyĩria rĩu amũkĩrĩte o riboti ĩmwe ya NEMA. Ndũmĩrĩri-inĩ yao ĩrĩa ĩkĩrĩtwo thaĩri nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa NEMA Mũrang'a nĩwe Sarah Mwangi wa Ruo. NEMA marauga o kĩhumo kĩganda gĩkĩ nĩ gĩathũrimĩtwo na wagĩrĩru wakĩo kũhĩtũkio, na ona ithũrima-inĩ rĩu rĩa mweri ũcio ũmwe kĩganda gĩkĩ kĩonekete gũkorwo kĩna irigitĩro rĩa macũrũcũrũ na maĩ ma gĩko. Magathũrima na kũiganĩra na kũrĩa gĩcũrũcũrũ kĩu gĩthiaga gũteo mwena wa Gĩkono Maragwa, makauga gũtirĩ na gĩko gĩa kĩganda gĩkĩ kiunĩrĩirio mĩgũnda ya arĩmi. Na oho NEMA Mũrang'a ĩkiuga ndĩiguĩte kĩhera o gĩothe kuma kĩganda-inĩ gĩkĩ. Riboti ĩno ĩkĩrĩkĩrĩria na kuga kĩrĩa hihi arĩmi meciragĩria nĩ gĩko kuma kĩganda-inĩ kĩu nĩ maĩ ma kĩguũ, kuona kĩanda gĩa kĩganda gĩkĩ o hamwe na mĩgũnda ya arĩmi nĩ kwarahaga maria, na kĩganda gĩkĩ kĩamahingagĩrĩria na njĩra ya kwenja mĩtaro nĩguo maĩ macio matikahutie ũthondeki wa bataraitha ya kĩmerera ĩrĩa kĩganda gĩkĩ gĩthondekaga. Na oho gũtigagĩrĩra gũtirĩ hĩndĩ gĩko gĩa kĩganda kĩngĩhutania na maĩ ma mũiyũro. Hĩndĩ aikari arĩa mahutĩtio makĩregana na riboti ĩno, makiuria itinoka kũmoria ciũria, makĩhinyĩrĩria kũrĩhwo hathara, oho makĩũria thirikari ya kaunti kũingĩrĩra. Tũrĩ arĩmi tũkwenda kuoya makinya ma gũthitanga kambuni ĩno rĩu magoti-inĩ, na no tũgũthiĩ na mbere kinya market-inĩ cia international market, tuthiĩ thoko icio yao ĩrũgamio kwendagia product yao, to rĩrĩa marathiĩ na mbere na gũthondeka product yao magĩage na faida, na ithuĩ no thĩna ũrathiĩ na mbere na gũtũraga nĩ tondũ indo citũ marathiĩ na mbere na gũthũkia. Koguo nĩ ingĩũria Waziri Duale, nĩtuonete ũkĩruta wĩra mwega mũno nĩ ũndũ wa environment itũ, ũtũririkane ithuĩ arĩmi arĩa tũ-affectĩtwo gũkũ thĩinĩ wa Kandara Mũrang'a, tondũ nĩtũronire ũkĩhamica maabithaa othe a NEMA thĩinĩ wa Nairobi nĩ ũndũ wa kũhakagwo na kambuni ikarĩkĩrĩria na gũitagĩrĩra gĩko rũĩ. Chege wa Njũgũna nĩ okire na mũmbunge witũ wa Kandara akĩtwĩra tweterere ndukũ 60 nĩ ciagĩthirire, tũtirĩ tuona macokio ona tũtirĩ tuona mũndũ gũtũrora. No rĩu tũkũragia gavana kaoni oke ateithĩrĩria andũ no matige kũmena thĩna mũno na atũhe mbegũ cia kũhanda kũu, na wĩra witũ nĩ ũcio na hatirĩ wĩra ũngĩtũruta kuma tene. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gũthũrũ Kandara, mũhuro wa kaunti ya Mũrang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.